Gatho cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Gikeno TV haha ni haria ndimwiraga kaingi ndugetikire guikara na stress wikenere amugoro ngenu muturire mwega nie ngagetwo Triple M favored na toria urakiona ndi haha nja wa kanitha wa PBB wa mutungatiri ugwetwo Reverend Lucy wa Gojiri guko muthenya wa umuthi ni kuri na igongona ria Jengea and Kariuki uria tuinire rwimbo rwa gikombe giki ni kia ruo gukinywira rwimbo ruu nikio tukiri haha uguo na ndirenda kumuonia mbica njega ya maundu uria makihana toguo urakorwo kiona niguo maundu marakiharirio aini nao no guthungutha marathungutha kuri uguo thiini makiinaga andu nao no kurikia mararikia gwikinya na MC mwenyewe Mr Karango akiri guku ni arikia gwikinyia guku ntugukorwo tukiaraniria nake mathaa macio mangi nigetha tukimenye uria maundu magitarie mwena oyo we ukiri hau uguo mucini no ukorwo gikinyia guku parking nene ukorwo ukiri na ngari security tight woka uroko kaigirira thukuru-ini wa City Primary School niko uroko kaigirira guku guo kanitha-ini wa PBB ungikorwo ndukioi na riu wagioka haha kindu kia mbere urakorwo kiona ni hari andu haha uguo mari na tu tent ni marakorwo magikwenderia mai na indo ingi citiganite ni urenda maundu magibataranite wakahinda gaka uria urakiona igongona official ritikire kirakiambiriria no niguo turakorwo tugieterera ati nirigukorwo rikiambiriria ndagika o yothe amu MC wa igongona riri akiri guku na tugakorwo tugieterera ati the host of the event ni agukorwo agikinya mathaa o mothe uguo noguo ngwenda kumutariria ngimwiraga ati security ko tight ungienda gukorwo gikinyia guku ugushikira handu ha gwitwo ngara na maundu mothe ni magukorwo magikiagirira thengi muno ni tondu wa support yanyu ni guthi na mbere na kumurehera uria maundu marakiyumiria kundu guku uria event ino igongona riri gukorwo rigi maundu magithia atia aini aria magukorwo magikinyia nigetha gukorwo makinyitirira muini mwenzao nie ngagetwo Triple M favored tucemanie in my next video ira gukorwo ngimu upload next after next back to back ugo nigo ngenda kuga nigetha mukimenye igongona riri mutinatigwo na thutha we ukire hau ugo mucii no ukorwo ukimenya uria maundu maragithie na mbere no ukorwo ukinyitirira muini ugwetwo and Kariuki thengi muno tucemanie in my next video.